Arume nĩ matabanagia ciĩko nyingĩ cia kuna watho makĩringithanio na atumia, angĩkorwo mũigana wa arume na atumia arĩa marĩ njera no ũhũthĩke kũheana mwerekera wa ndeto ĩyo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ komishoni ya ũkinyanĩria wa ihoto mwaka wa 2020, arume 10,727 nĩo marĩ njera na atumia marĩ 567. Mwaka wa 2021, arume 24,331 nĩo makundĩkĩtwo cioho kumana na mahĩtia matiganĩte, rĩrĩa atumia 1,751 mohirwo. Mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 2022, arume 381 nĩo marĩ njera, atumia nao marĩ 1,441. Mwaka mũhĩtũku arume arĩa marĩ njera marĩ 33,787 na atumia marĩ 1,770, na mwaka ũyũ arume nĩ 33,778 na atumia marĩ 1,562. Riboti ĩno yonanĩtie ũritũ wa ũrĩa arume meingĩranagia na ciĩko cia kuna watho makĩringithanio na atumia. Bũrũri wa Kenya ũrĩ njera 118, ithatũ harĩ icio irĩ cia arĩa mohwo matakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18, nacio 18 irĩ cia atumia. Harĩ ciĩko cia maabitha a borithi kuna watho, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa maabitha a borithi marauna watho handũ ha kũgitĩra watho ndũkaunwo, na makoretwo makĩongerereka o ũrĩa matukũ marathiĩ. Mwaka wa 2020, maabitha 45 nĩo matabanirie ciĩko cia kuna watho, magĩikũrũka nginya 60 mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 2021, na mwaka wa 2022 magĩkinya 70, mwaka mũhĩtũku magĩthiĩ nginya 131, na mwaka ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũrathira makinyĩte 203. Kuma mwaka wa 2020, maabitha arĩa makoretwo makiuna watho maingĩhĩte na makĩria maita merĩ. Mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi bũrũri-inĩ ũthũrimagwo nĩ rũhonge rwa IPOA, rũrĩa rũcokaga kũnengera obici ya thitango cia mũingĩ ũthuthuria waruo, nĩguo maabitha arĩa maunĩte watho mathitangwo. Ciĩko cia njũragano nacio nĩ ciikũrũkĩte ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere, ona gũtuĩka ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia njũragano. Mwaka wa 2020, ciĩko cia njũragano ciarĩ 2,966, mwaka wa 2021 rĩrĩa kwarĩ na COVID-19 ikiongerereka nginya 3,248, mwaka wa 2022 igĩkinya 3,128, mwaka mũhĩtũku ciarĩ 3,102, na mwaka ũyũ igĩkinya 3,028. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.